gicoka giaku nĩguo tũkinyĩtie haha titherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania waithire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro twagũkaĩrwo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkora wega amũkĩra goci witũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania wĩtagwo Jehova Nisi mũtũhotanĩri bara bendera itũ rĩa igũrũ na ithuĩ nĩũtũhotanĩire Mwathi titherũ tũrĩ atũria nama kuona thũ citũ ikĩgega nama cieciragia nĩtwahuka nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nama nĩwĩkĩte magegania na niĩ ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nama nĩwĩkĩte magegania aya mweke ũyũ nĩgetha wambararie Ngai no mwĩre nĩekĩte magegania maingĩ mũno gũkorwo mweri ũyũ wothe Mwathani akoretwo hamwe na ithuĩ na ĩno nĩyo Sunday ya mũico ya mweri wa April ĩra Ngai nĩekĩte magegania korwo na ciana citũ rũtha rũu ruothe Ngai nĩekĩte magegania thabarĩ tũthiĩte na Ngai agatũmenyerera mabata tũnengerete Ngai na Ngai agatũrorera ĩra Ngai nĩekĩte magegania ona gũkorwo muoyo mũthĩ no magegania ma Ngai ona gũkorwo na ũgima wa mwĩrĩ no magegania ma Ngai ona gũkorwo Ngai arorete maũndũ maku no magegania ma Ngai gũkorwo bamĩrĩ yaku ĩnyitaine no magegania ma Ngai oya ihinda rĩrĩ wambararie Ngai ũtĩe Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ macio mothe ĩra Ngai nĩ wega ĩra Ngai nĩekĩte ĩra Ngai nĩ Ebeneza mwĩhokere rũciũ rwaku mwĩhokere bamĩrĩ yaku mwĩhokere maũndũ maku
Ngai nĩ twagucokeria ngatho, Ngai nĩ twagũtĩĩa, Ngai nĩ twauga nĩ wega nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa hinya waku, nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha Ngai, tondũ ti kwagĩrĩra, tondũ ti kwĩrutanĩria, tondũ ti hinya witũ, nĩ hinya waku Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho, tweneana moko-inĩ maku Ngai, ona tũkĩhinga mweri ũyũ wa April, Ngai nĩgetha ũkorwo hamwe na ithuĩ, ona tũkĩambĩrĩria mweri wa ĩtano, Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ, ona ciana citũ cigĩcoka cukuru, Ngai ũkorwo hamwe nacio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Ngai nĩ gũkorwo wĩ Ngai mwega, nĩ gũkorwo wĩ Ngai wa hakuhĩ, nĩ gũkorwo wĩ mũrata, nĩ gũkorwo wĩ ũteithio, nĩ gũkorwo wĩ mũrĩithi. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho, twakwambararia mũno Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twauga Ngai nĩ wega maũndũ-inĩ mothe. Thengiũ nĩ gũtũrathima, thengiũ nĩ gũtwĩka wega, thengiũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, thengiũ nĩ gũthũkangia wĩra wothe wa ngoma na mĩbango yothe ya ndaimono na mahinya mothe ma nduma. Thengiũ Ngai nĩ kũmathũkangia, thengiũ Ngai nĩ andũ arĩa ũrohora, thengiũ Ngai nĩ ũhonio ũrĩa ũrahonania, thengiũ Ngai nĩ irathimo ũkũrathimana, thengiũ Ngai nĩ maũndũ ũgũthondeka, thengiũ Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twagũcokeria ngatho, tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. We worship you, Lord, and we honor you, because you are faithful, you are great, you are gracious. We honor you this morning. Tukiuga we wĩ Ngai, tukiuga we wĩ mwega, twakwĩhokera Mwathani maũndũ maitũ mothe. Igĩrĩra maũndũ maitũ Ngai, igĩrĩra mĩhang'o itũ, igĩrĩra mawĩra ma moko maitũ, igĩrĩra gĩthomo gĩa ciana citũ. Nĩ twakũrehe Ngai maũndũ-inĩ maitũ mothe, to twakũrehe maũndũ maitũ no megũthiĩ wega. Amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngũkũinĩra rwĩmbo Baba, abaũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Ndatũũraga nduma-inĩ ũkĩnyonekera, ũkĩrehe ũtheri ngoro yakwa thĩinĩ, na nene ngũkenera ũtheri ũcio waku, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Waringithanirie mwana waku wendete mũno, na ndũrũme ya igongona nĩehonoke, nawe ngĩkuĩra mehia makwa, ruo na mĩnyamaro, noguo nyone mũciĩ ũcio wa igũrũ. Ona mũciari wakwa takĩetĩkĩrire kũrutĩra muoyo wa mwana ũngĩ, wendo waku nĩ mũnene, tũmenye kũrĩa ũtariĩ, amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa. Amen. Tupigie Yesu makofi. Yesu ni mwema na amekuwa nasi. Ngai akoretwo hamwe na ithuĩ mweri wothe wena. Amen. Kĩre jirani, welcome to the house of the Lord. Ũmenyeru mũkĩonana na jirani mũkonana Mei. Koguo geithia andũ erĩ, andũ atatũ, tondũ Sunday ĩngĩ tũgĩũka tũgakorwo mweri wa ĩtano. Andũ acio mekũ igũrũ twĩ hamwe.
Fio. Nere gendrona mugathi uguo mukahorera muno twi hamwe. Amen and we thank God. Tukugoca Ngai, tuindire Ngai, Trevor, tuthondeke maiki ici ni ciranegena muno muthi na tugie na ihinda naga. Na ndimwiraga hatiri kindu kingituma tuke kanitha igakurutira Ngai igongona na igongona rimwe turutagira Ngai ni kumugoca. Koguo wirekererie pio ugoce Ngai na Ngai ni eguturathima. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli Weore Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku nene nyonete wega nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai munene na mutugi wa Isiraeli Weore Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku nene nyonete wega nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai munene na mutugi wa Isiraeli Weore Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku nene nyonete wega nikio ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca niĩ nama nĩnjũĩ niwe Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai ndĩinagio nĩ maũndũ kana kaguoyo riũrĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ nĩoka kũndehere hũrĩra Jesũ rũhĩ rwa igũrũ waheire Isiraeli mwĩhoko mewerũ-inĩ rĩrĩa wamũirire mĩgate ta mbura we nĩwe Ngai ũrinagĩra andũ waheire Isiraeli mwĩhoko mewerũ-inĩ rĩrĩa wamũirire mĩgate ta mbura we nĩwe Ngai ũrinagĩra andũ niĩ nama nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ Ngai ndĩinagio nĩ maũndũ kana kaguoyo riũrĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩoka kũndehere twende namna twende chezea Yesu wako nĩnjũĩ atĩ no ũtwĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ na manene gũkĩra marĩa ndingĩkũhoya atĩ nĩnjũĩ atĩ no ũtwĩke maũndũ mega na manene gũkĩra marĩa nĩnjũĩ na manene gũkĩra marĩa ndingĩkũhoya ningĩ makĩrĩte marĩa niĩ nama nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai ndĩinagio nĩ maũndũ kana kaguoyo riũrĩmo tĩkanagĩria nduma-inĩ gĩoka kũndehere nĩnyonete wĩigo mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai nĩnyonete wĩigo mũrũmu thagu-inĩ rĩa mwene hinya naguo thayũ kaihũra ngoro-inĩ thayũ wa Ngai ona mathĩna paracieha anyitaga na guoko gwake niĩ akangua na moko kĩnda mathĩna paracieha anyitaga na guoko gwake akangua na moko kĩnda twende na ndaigirwo Yesu na ndaigirwo inua Yesu namna hii kama uko na mikono yote
adunyete ke hatare nakyo akati oria gekeno tumanene kametwa overi nebe adunyete ke hatare nakyo akati oria gekeno tumanene kametwa overi Anyita na goko gwake akagua na moko keda ina mazena barasia anyita na goko gwake na moko keda tunacheza na unaitende cheza na unaitende Oh, kuhana Yatoshake Kaiwa kwa Demoga Dere Tabaremo Tamaki Monene Nadamu Tana Kuhana Yatoshake Kaiwa kwa Demoga Dere Tabaremo Tamaki Monene Nadamu Tana Ina Mazena Abba, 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 Ina Mozaida, Ina Abba, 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 Abba. Come on, you're gonna do it. Turn it on me. Okira komogasa, twende na udo. Aterete, demokaire, yakonyonia, maoto manene, marehinya, na maretoe, na damwetadeti, akwelete, emokaire, newokonia, maoto manene, marehinya, na maretoe, na damwetadeti, ina Abba, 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 Namogaida, Ina Abba, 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 Namogaida, Natikuaga. Gadho ishida shitoma mwathi wakwa nyundo wa shamanene onikeira oratora kumayo hede ciothe Gadho amukira Gadho tigamani ate Gadho ishida shitoma mwathi wakwa nyundo wa shamanene Onikeira, oratora kumanyo, hede ciothe, Gadho amukira Gadho, Gadho, amukira Gadho, amukira Gadho, amukira Gadho, amukira Hey, Leuni Ekekigatia, Nekoneta, Siamanene Kariga, Desionaga, Adodo Kahanokia, Wabi Wakwa, Gadho, Amokera Gadho,
atereu reuni kekiugatia Negonete akoro ne wona tambararia mugambo waku Gesionaga adogo kahonokia mwathi wakwa gatho amukira gatho amukira abararia mugambo waku kwi Ngai amukira gatho amukira gatho Tumahurire ruhiru wega kahinda gaka ni kega kandu aria mena magongona mao ma ngatho na tithes mafuate hamwe na pillars. Ni wajomorire mwatoka-ini mwatoka wari kundu werũ-ini gutiari mai kana kiruru nama Fokire thiga kwira Ni wajomorire mwatoka-ini mwatoka wari kundu werũ-ini gutiari mai kana kiruru nama kayukigira nigakwira ko kayuria wari ko kiambĩrĩria niwe uri kuo mũthĩ rũcio nowe nĩatharirie andũ atatũ mwaki-inĩ ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi kayuria wari kuo kiambĩrĩria niwe uri kuo mũthĩ rũcio nowe nĩatharirie andũ atatũ mwaki-inĩ na ũrĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwanjomorire mwatoka-inĩ mwatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru kayũkĩngiria nĩngakwĩra nĩwanjomorire mwatoka-inĩ mwatoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru kayũkĩngiria nĩngakwĩra kuo. Kĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa kũndũ kũingĩ Ngai wanatũcomora na mĩatũka mĩingĩ mũno Mwathani Ngai twanagerera thĩinĩ wa ũtũũro na Ngai kũu guothe Ngai wanatũhotanĩra mũno Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai gwa gũkenia watũrehe thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na Mwathani Ngai waria na ndungata ici ciaku hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa ngatho wanĩrĩrwo na maigua nĩ megũka Mwathani nĩgetha makũgathe nĩ megũka Mwathani nĩgetha magũcokerie ngatho tondũ ũguo Mwathani Ngai nĩguo wendaga. Rĩu aya Mwathani Ngai na ngatho iria macokia Ngai nĩ ndamaheana moko-inĩ maku na tondũ Mwathani we nĩwe ũrathimanaga na nĩgetha Mwathani ũmwe wao ũmũrathime na wĩra wa moko make ona bamĩrĩ yake Mwathani ũmĩrathime nĩ ũndũ igongona rĩrĩ Mwathani Ngai rĩarehwo na Mwathani wamũkĩre ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe Mwathani andũ aya maratara na magatara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe na makona ũrĩa Ngai wĩkĩte mweri ũcio wothe na kiumia kĩu gĩothe. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ twagũthaitha nĩ ndamahoera kĩrathimo wĩra wa moko mao kĩrathimo ona bamĩrĩ ciao kĩrathimo na makĩhinga mweri wa April Mwathani mahinge na kĩrathimo na makĩingĩra mweri mwerũ wa Mei Mwathani ndungata ici ciaku ciambĩrĩrie nawe na ciambĩrĩrie na ndathimi ciaku nyingĩ tondũ nĩ ndanĩrĩra kĩrathimo igũrũ rĩao meke wega Ngai na ũmarathime mũno ũrathime mĩhuko yao ũrathime Mwathani ona akaunti ciao ona mawĩra ma moko mao Mwathani ũmatheremie na ũreke wĩra wa moko mao Mwathani wĩtĩkĩrĩke mahe favor kũrĩa guothe Ngai marĩthiaga nĩgetha Mwathani Ngai wa marathima o mũno na Mwathani magagũcokagĩria ngatho makĩria moe Ngai ũmeke wega nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime. Amũkĩre tithe na pillars. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka
wĩrathimagĩrwo ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, nawe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩrwo ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Ngai mwene hinya wothe, we no ũrathimanaga na hinya wa kũruta wĩra, na we Ngai nowe ũrathimanaga na mawĩra marĩa Mwathani andũ aku marutaga. Andũ a Mwathani moka mbere yaku na mbere ya kanitha nĩ yaku, kĩrĩa gĩothe Mwathani Ngai menakĩo no gĩaku, na Mwathani nĩ moka nĩgetha marehe gĩcunjĩ gĩa 10, na angĩ Mwathani marehe pila, amwe mekĩra gĩcunjĩ kĩa Mwathani kĩondo-inĩ gĩkĩ kĩa mũhothi, na arĩa angĩ Mwathani matũma na paybill, na angĩ Mwathani maratũrũmĩrĩra mekũnene online platform, na othe Mwathani Ngai nĩ matungata na indo ciao oguo andũ aya matungata, na niĩ Ngai nĩ ndamaneana harĩ we, na nĩgetha Mwathani wĩrathimĩre andũ aya, maingĩhĩrie irathimo Mwathani Ngai ona mage gwa kũiga, no makũmĩre Mwathani maũndũ mothe moru marĩa mangĩrehererio nĩ ngoma ũrĩa mũru. Rathima mĩciĩ ya andũ aya, rathima mawĩra ma andũ aya, rathima magũrũ ma andũ aya Mwathani rĩrĩa mekumagara, na ũkamamenyagĩrĩra Ngai. Rathima moko ma andũ aya rĩrĩa mekũruta wĩra, na mũno Mwathani kĩrĩa menakĩo makarĩaga na gĩkeno na thayũ. Ngai tondũ nĩ ũrĩ maheaga gĩkeno na gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Mwathani wĩna ibataro o ũrĩa rĩhana Ngai, nĩ ndarĩambararia na kũrĩ we, na nĩgetha gũka haha mbere Mwathani na kũrehe gĩcunjĩ na kũrehe pira Mwathani nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ, nawe Ngai ũmarorere maũndũ mao, tondũ we wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai ndũrĩ wahenania. Rathima andũ aya, no rathime wĩra wa moko mao, no matheremie, no mathegeie, no maingĩhĩrie irathimo nyingĩ mũno Mwathani, no mahe thayũ na gĩkeno mĩtũrĩre-inĩ yao, maũndũ mao Mwathani marwagĩra. Toguo Mwathani wakorwo nao mweri ũyũ, ona mweri ũngĩ wa Mei ũkorwo hamwe nao, no reke Mwathani andũ aya magĩrĩrwo nĩ ũtũũro, tondũ nĩ ndamarĩria kĩrathimo ona mawĩra ma moko mao, o hamwe na bamĩrĩ ciao, katika jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ngai amũrathime na muone wega. Amen. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. We nowe sifiwe. Tugucokeria Ngai ngatho muno, na ndikwenda gĩthomo gĩkĩ nĩgetha tũhe Njenga mweke wa gũtwarĩria, na nĩ ndĩramwĩrire mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo na teaching Sunday nyingĩ mũno, na nĩgetha andũ marĩrio, ona andũ makĩhunjagĩrio, andũ marĩrio ũhoro wa mũikarĩre na ũhoro wa mũikaranĩrie, Christian living. Na koguo nĩ ngwenda ngwete kaũndũ kamwe kana twĩrĩ nĩgetha ndigacoke haha. Ũndũ wa mbere nĩ kũmwĩra Sunday nĩ Sunday ya mbere, na nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa Mwathani, na Ngai yenda nĩ tũgakorwo na provost witũ, na koguo nĩ wega gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩathĩ kĩa Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ ũhoro-inĩ ũcio. Wa kerĩ nĩ kũmwĩra mwaka ũyũ tũraugire gũtirĩ mũndũ tũrenda gũtigana thutha, na no kũrĩ andũ matenyitithanĩtie na matũũra mao, na ti wega andũ a Ngai, ndamwĩra ũguo ndĩnyihĩtie mũno, ti wega. Tiga gũikara nja ya itũũra, tiga gũikara nja ya itũũra. Mũndũ ndangĩtũũra eika, wĩnyitithania na itũũra rĩaku, menya itũũra rĩaku, menya atongoria itũũra rĩaku, nĩgetha mwaka ũyũ tũtwarane wega. Tũtikwenda mũndũ ũtarĩ na itũũra kana gũikara nja ya itũũra, nĩgetha tũhote gũthiĩ wega na tũhote gũtwarana.
Ndiamwirire mwanake arangorire haha wabici wana guku Burundi. Ani muhonoku na ni wega. Arenda marua tondu andu a Burundi matingihikania. Anjirire ndangihotana na iritu aguku tondu me iguru muno. Njirire siwezi. Your girls are very expensive. Nimaragia githungu kiega muno. No mundu uyu ndoria uria mundu gwitwo riu ni Martha ndoririe Njenga atana gituika chairman. Njenga Martha ndamui. Ndoria Jerusalem ndoikaine. No ni arenda marua ma mutungatiri. Ya ngithie ke kiundu gitari kiega. Riu nikio tugaga andu memenyithani na itura. Na tondu he andu meragwo matigwo makainuka. Tigagwo itura-ini. Mundu ni agia na bata, agabatara mutongoria wa itura kana mutungatiri. Na nie ndirikuragia, ndiriambaga kuria mutongoria wa itura. Mutumia uyu ni umui, muiritu uyu ni umui, muthuri uyu ni umui. Just a very good example. Twabatithirie andu haha ciana Sunday. Tareke nyone andu aria twabatithirie ciana aria me kanitha umuthi. Ogo wiku rugama. Kai tuthondeke kanitha andu a Ngai. Loisi rore andu acio. Mari ingi gukira oguo. They were many more than those ladies. Thegi karaithe na arume acio thegi. Tondu he mundu wokire abatithirio mwana acoke kiatia. Athie. We will be very strict now. Tondu aikoro we ni urenda gutungatwo ni kanitha nawe no wagirire gutungata kanitha. Koguo reke itwenyitithanie na matura maitu. Wa muthia ni muwe miaka ino yothe nitukoretwo na cathedral iria turaka. Na last year tutiageire na muthenya uria tuugaga wa extra mile. No this year twina iria tureta final mile kana last mile. Nigetha tuone milioni ta 60 na nigetha tuhote kurikia cathedral wega kuria kwamba kurika na nigetha andu mathi guthomera kuo makonaga uhoro ucio no wagirire muno. Na koguo mweri 15 mweri wa June niguo tugakorwo na harambe nene muno kuria kanitha wito wa cathedral. Na nimuyo ni cathedral itu, ino ni diocese itu, na nitukoretwo tukiheana miaka yo yothe nigetha twake cathedral. To cathedral ni ya diocese na tutingigia na tutire cathedral ingi. That is our cathedral. Na koguo June 15 twina iria tureta the last mile. Tuheane nigetha turikiririe uhoro ucio na Ngai ni eguturathima. Na koguo ni ngwenda tire kuringiriria mundu angikomwe tondu tuhoyagwo kuma 1,000 guthi na iguru. Ni ngwenda tuoye bahasa icio cito tugacicokia June 1 tondu mbeca icio twakiheana no muhaka tucitware before muthenya ucio wa June 15. Koguo ni ukuheo bahasa ino ina ka pamphlet gaka ndugucokia ni bana teria karia kari kuonagia theme iria twina cio mweri gaka ndugucokia. You light your prayers mahoya maria ukwandika haha na ngiri yaku imwe iria Ngai egukuhe kana igiri wikire bahasa. Na nigetha ithuothe ona kuma umuthi mundu ungihota acokie umuthi no wega. June 1 ni Madaraka Day ugakorwo gwi Sunday aria tukuoya bahasa ici niguo tugacokia na nigetha cirorwo ni athuri a kanitha mahoya maya maku kwandika na kiria ukuheana na nigetha tugatwara kuria cathedral June 15. Koguo no nyende nigetha ndikie George Julia ashaza itu nigetha mundu kwenda kuoya bahasha oe 1,000 2,000 okiria Ngai guguteithia na hindi iyo yakuhiriria tukorwo tugicokia na nigetha tuthie wega. For that is our cathedral and this is our diocese of Mount Kenya South. Dima no ndugi George riu nie ndakinyia hau katuheo rwimbo rukuhi na nigetha bahasa cikorwo cikiheana. No muteithie hau Anita na Maureen teithie mwena uyu nigetha tuhonokie mahinda na Ngai ni eguturathima. Rwimbo Gotora gohoshaga gotora goinagira nama ewa terera woyo atene ewa terera woyo atene nani gotora
gogocaga gotora gotora goinagira nĩ tondũ nĩ wanjĩrĩire muoyo nĩ wanjĩrĩire muoyo Tũgĩthiĩ na mbere na kũheo bahasha, tũkũria kwaya moke mainĩre Ngai.
kahinda gaka nĩ kega tũigue tũgĩthomerwo notices. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tondũ wa ageni rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Wagai na handũ-inĩ ha mũtungatĩri na thuria kanitha nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ arĩa me gũkũ na arĩa me online platform mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire na tũgũkena mũno mũno rĩrĩa tũkũmuona mũũkĩte tũgathe na tũgoce Ngai twĩ hamwe. Angĩkorwo hena mũndũ hau mũriganĩtie nake kana gũkũ thĩ kana kũrĩa igũrũ na nĩ mũthenya waku wa mbere gũka kanitha wa St. Peters Kĩuriva, nĩ kũhoya o harĩa ũrĩ ũrũgame nĩguo tũhote gũkũnyita ũgeni. Mũgeni o wothe ũmũthĩ gũtikĩrĩ na mũndũ tũcereire no tũgũthiĩ na mbere gũcokeria ngatho tondũ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũkũmũgoca na tũmũtungate. Notices ihana ũũ, ngwambĩrĩria na ũrĩa mũhotete gũtungata Ngai na indo cianyu kiumia gĩkĩ kĩrathira, na njuge mũhothi wa obatorĩ mũhothi wahanaga ũũ Gĩkũyũ warĩ 23,550, Gĩthũngũ kĩarĩ 12,000 na ciringi 70. Paybill kũrĩ mahothire na paybill 12,170. Toto ĩgoka 47,790. Tithe Kikuyu English Service yarĩ 3,400. Paybill yarĩ 25,940, ciatukanĩrwo cigoka 30,240. Thanksgiving Gĩkũyũ, ngatho cia Gĩkũyũ ciarĩ 12,610 na Gĩthũngũ ciarĩ 2,800. Paybill yarĩ 11,600, ciatukanĩrwo igoka 27,000 na ciringi 10. Pillar yarĩ 2,000. Holy Week Services ciarĩ 13,225. Churching Gĩcũkũro where ciana ciabatithagio na andũ agima ciarĩ 10,400. Certificates cia kĩbatithio mbeca iria ciarutirwo ciarĩ 8,700. Heart of Mercy ciothe ciarĩ 13,620. Sunday School yarĩ 3,240. Challenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ciarĩ 1,184, ciringi 250. Na no njoe kanya gaka ndĩmũcokerie ngatho mũno Akristiano nĩ tondũ wa challenge ĩyo, tondũ tũthiĩte ĩteithagĩrĩria kũrĩkia block ĩno ya Sunday School na wĩra nĩ wathiĩ na mbere na Mr. Kafaya nĩ gũtiriha aratiriha. Tũmũcokerie ngatho mũno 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 because of his support. Mbeca ciothe ciatukanĩrwo
ciarĩ 346,475 475. Harambĩ ĩrĩa tũteire mũno ya mwaka ũyũ ĩgakorwo mweri 18 mweri wa Mei. Kĩguo tũratara cima ta igĩrĩ hau ithatũ nĩguo mũthenya ũcio ũkinye. Mũthiĩ na mbere kũhoera mũthenya ũcio na mũkĩthagathaga tondũ wa mũthenya ũcio, na nĩtũĩ Ngai nĩagatũhotanĩra. Tũratanya milioni 6.2 million 6.2 million, na nĩ mwĩrĩga kwĩrwo haha last Sunday atĩ twenda kũrĩkĩrĩria kanitha ũyũ nĩguo ũikare wega 6.2 million. Na nĩ njũĩ ona tũrĩ anini, tũtirĩ anini, njuaga nĩ wega kwĩ hinya ũkeĩtĩkia na nĩguo mbeca ici ikoneka. O matũra nĩ matuĩrĩirwo mbeca icio, na nĩ tũgĩa na teamwork cell groups-inĩ citũ. Tũnyitane tũheane hinya nĩguo mbeca icio ikahota kuoneka ithuothe twĩ hamwe. Tithe ikoragwo wiki ya kerĩ, Sunday ya kerĩ thĩinĩ wa mweri, no tũkiugaga harĩa wonera tithe yaku ndũrĩ mũhingĩrĩrie kũrĩha o kũruta tithe yaku. Heart of Mercy yarĩ kiumia kĩu kĩrahĩtũkire wiki ya gatatũ. Mahoya ma atumia marĩ o kuo gũkũ kanitha-inĩ, mwagĩcemania gũkũ kanitha-inĩ tondũ wa mahoya mau. Senior Citizen mahoya marĩ o kuo nakuo Wednesday ĩno. Have of Power every Friday, na mahoya mau makorwo thinacara na nuthu nĩguo mũndũ ahota gũthiĩ wĩra akahota gũthiĩ wĩra na kanitha ikoragwo ĩhingũrĩtwo tene. Men Connect ĩkoragwo kiumia kĩa mbere Thursday ya mbere ya mweri, koguo nĩ kuga Men Connect ĩgakorwo kiumia gĩtũranjia Thursday, na ĩkoragwo gũkũ kanitha-inĩ kuma thaa 11. Departmental meetings ikoragwo kiumia kĩa mbere Sunday ya mbere ya mweri, na cell group igakorwo wiki ya kerĩ. No tũtigĩrĩirie atĩ mũrigĩrĩrie mũtongoria wa cell group na ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ gĩũkĩte kũgĩa na kanya gũcemania na andũ aku nĩguo mũhote gũcira makoniĩ itũũra. Haha na kadi, rauga Bishop na Retirement Committee nĩ kũmwĩtĩra Thanksgiving service ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa St. Luke's Sigona mweri 11 Mei, mweri 11 Mei kwanjia thaa 4. Service ĩno ya gũcokia ngatho nĩ tondũ wa retirement ya Canon John Mungai Mutonga. Inyuothe nĩ mũkũrio mũgathi service ĩyo kũrĩa Sigona. Itũra rĩa Canaan Cell Group nĩ mũkũrio nĩ mũtongoria wanyu. Ũmũthĩ twĩna mwena fellowship kũrĩa kwa Mesh Mugumo Road. Mugumo Road nĩ haha hana Rubis njĩra ĩyo mũthine hakuhĩ na kanitha wa Deliverance. On your left kũu nĩguo kwa Mesh, kũu nĩguo kwĩna fellowship ũmũthĩ thaa 10:30. Berea Cell Group nĩ morio na gĩtĩo mũno nĩ mũtongoria wanyu wa Cell Group atĩ ũmũthĩ after the service ĩno mũcemanie kwa Mama Joan nĩguo mũhote gũcira, mũrĩe na ranji hamwe, mũrĩanĩre na mũhote gũcira maũndũ makoniĩ itũũra rĩanyu. Kĩoguo please, na ndĩrona andũ aingĩ me haha, Martin Wakama, nĩ inyuĩ
tũratangathĩrwo ũhoro ũyũ. Na kwa Mama Joan nĩ harĩa entrance ya kanitha wa cukuru ĩrĩa ĩ harĩa ya St. Anthony njĩra ĩyo ũthiĩ kĩndũ mita 100 on your right, kũu nĩkuo kwa Mama Joan. Please mũcemanie kũu thutha wa service, kuo tũma gũkũ ithuothe tũthiĩ kũu for that lunch na tũgĩcire ũhoro wa itũũra. Gariri fellowship ĩgakorwo Wednesday no, na ĩgakorwo kwa Mary Wandia kũrĩa Kĩrigiti thaa 10:30. Itanehera haha nĩngwenda kũ invite Lois tondũ he kaũndũ enda gũtũmenyithia tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ. Ndamũhoera mũgĩe na kiumia kĩna irathimo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩguo akoragwo atariĩ. Ndarũgama haha nĩ ũndũ mũnyinyi mũno ndĩmũtarĩrie ũhoro wa certificate ĩno. Certificate ĩno tũheaga mũndũ wothe watũjoinire mũkristiano wamũkĩrirwo kanitha-inĩ ũyũ, na nĩ certificate ya bata mũno wĩnayo, tondũ ũngĩthiĩ Anglican ĩngĩ ũthiĩ na certificate ĩno nĩ kũheana ũhoro waku, ĩna handũ ha kuonania nĩ wabatithirio na nĩ waigĩrĩirwo moko na nĩ wamũkĩrirwo, na hena handũ ha gũtuonia ithuĩ arĩa tũkĩgongona-inĩ na ũrĩa ũngĩ ũgoka kũmũtungata woimĩte kanitha ũrĩkũ nĩgetha ũjoini kanitha witũ wa Anglican. Kwoguo angĩkorwo nĩ wamũkĩrĩtwo nĩ mũtungatĩri, nĩ wonire athuri ũkĩona mũtungatĩri na agĩkwamũkĩra haha mbere, nĩ wega ũkorwo na certificate ta ĩno. Certificate ĩno yumaga ciringi 300 nĩguo tũrĩhagia gũkũgũrĩra certificate na gũthondekithĩria certificate, na nĩ wega mũno thutha wa gĩthomo ũnyone, tondũ nĩ tũrenda gũthondekithia certificate ĩno nĩgetha mũthenya wa kiumia wĩ ũtarĩ na certificate ta ĩno mũciĩ ũkainũka nayo. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩkonainie na certificate ĩno kana ũndũ ũngĩ ũkwenda kũmenya mũno ũkonainie na certificate ĩno, na kana he mũndũ ũĩ ta arĩa twamũkĩrire mũthenya wa kiumia makĩbatithĩrio ciana, kũrĩ andũ mamũkĩrirwo onao nĩ mabatiĩ gũkorwo na certificate ĩno. Nĩ kũrĩ mathondekithĩirio certificate ĩno na ĩtĩraga obici ndarĩ aiyĩra. Kuo kindly ũnyone okorwo nĩ wathondekithĩirio, okorwo ndũthondekithĩtie wĩtĩkĩre ũthondekithĩrio certificate ĩno, na Ngai wa mũrathime. Nĩgetha tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ngũmũũria ithuothe tũrũgame tũheo rwĩmbo nĩ praise team, nĩ kwaya, na nĩgetha tuge kiugo kĩa Ngai. Nĩngwĩhoka ũthakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia witũ. Ndĩhandĩte ihiga-inĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati. Mahinda matu manene ndĩhokaga ngoga yake, rĩrĩ
mwathani ni wega na ni thengio Ngai ni tondu wa miaraho eno miega ya muthenya wa umuthi. Thengio Ngai ni gutugomania giikaro giki na nigetha tuigue mugambo waku mwathani. Na riu Ngai witu ugithie gutwariria twaguthaitha mwathani uhariririe ngoro citu na nigetha kiugo giaku mwathani kione uikaro baba. Ihoya ritu ni ati mwathani ungituruta, mwathani ungituhingura maitho ma mwiri na ma ngoro, na nigetha Jesu maitho ma mwiri na ma ngoro ona tuhingure matu ma mwiri na ma ngoro nigetha tuone na tuigue mwathani uria we ukwenda. Twakineana guoko-ini gwaku ni tondu we wi Ngai, tutongorie mwathani no nyite meciria maitu migwate na nigetha kiugo giaku kingiona uikaro thiini wa ritwa ria Mũrungu Jesu twahoya ona twetikia, amen. Tuketi chini. Niguoya mweke uyu ngeithie kanitha wa Ngai thiini wa ritwa ria mwathani muriega. Thengio muno mutungatiri ni kuhe kanya ringi gucoka nyumba-ini ino itanitio na ritwa ria Ngai. Ninguigua kunyiha muno tondu tinie njagiriire makiria muno na kana ngamenya muno, and therefore I will forever remain grateful for the many chances that you have given me to come back in this house. Thengio muno kwa kuria shirika, thengio tondu hindi ciothe ndanacera guku mwana thikiriria na ngwihoka ciugo iria twanacira na inyue no ciikaga undu thiini wa ngoro cianyu. Ritwa riakwa ni Alan Njenga, na riria ndari guku ringi ndoigire nie ndi mwarimu kuria Nibs Technical College, na thutha wa guthomithia gwa kahinda riu wira wakwa ugitigia wa kwariria andu anini ona kwariria aciari na gushare experiences nyingi cia maundu maria ndunganite namo wira-ini wakwa. Hindi wengi ni ndamwire uhoro wa guthomithia ciana na ona riu no ngwenda kumuringiriria, na ni njugaga Nibs kungikorwo gwi kuraya thirikari ni rahingura TVET institutions across, na koguo tutire na gitumi gia kwaga guthomithia ciana citu. Aria mari no hoti you are welcome to Nibs Technical College na nigetha ciana citu ithome. Muthenya wa umuthi mahinda ma rucini ni tukuiguaga kiugo kia Ngai tukiariria mbeu njithi, tondu kiugo giki kiaririe mbeu njithi na gikariria ithui aciari. Na ni ngwenda kwa njira nguhi tondu ni ndona mathaa ni mathiete tuigue kiugo kia Ngai uria mwathani akwenda. Ni twathomerwo wega buku ya thimo, na ici ni ciugo iria ciandikirwo ni Solomon, na tukirora thiini wa buku ino yandikirwo ni Solomon. Ona tutanaingirira kiugo no nyende twambe twiyuria atiriri, Solomon ri ariu na ni maundu mariku turirikanaga Solomon namo hihi mangituma tutuike attracted kuigua ni atia aroiga. Andu aingi tui uhoro wa Solomon na tukamenya Solomon ari mundu murume wa mbere kuhikia atumia 1,700 atumia mburi cio no metagwo goat wife. Goat wife 700 na 300 akaiga mari concubines. Mundurume wari mutanahire wega muno. Hihi ndikio kana ithuĩ tũrĩ arume no tũhoe roho ũcio. Atumia ni mahingĩte matu koguo no uge ndakuigua na komikanĩtie nake. Anyway, nĩguo ũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ so unique na andũ aingĩ maririkanaga Solomon naguo. No Solomon nĩ arutĩire Ngai mawĩra marĩ mawĩra ma bata, na Solomon nĩ arutĩire Ngai wĩra ũtũraga nginya bũrũri wa Isiraeli ũririkanagwo mũthenya wa umuthi. Solomon nĩ akĩire Ngai hekaru, na nĩ wagĩrire ithandũkũ rĩa maathani na akĩrĩcokia thĩinĩ wa hekaru ĩyo. Number 2, Solomon nĩ atũmire bũrũri wa Isiraeli ũgĩe na prosperity nene mũno, because he was very industrious. Na bũrũri ũcio ũgĩtonga na ũkĩgĩa maũndũ manene, ũkĩhota gũcaina treaties nyingĩ mũno cia biacara, imwe iria itũraga nginya ũmũthĩ. Na nĩkĩ andũ aingĩ mathiaga bũrũri ũcio, andũ amwe nĩ megũthiĩ gũcaria medical services na maũndũ maingĩ, na andũ makĩgĩa na ũgĩ mũingĩ atĩ ona economy ya America no manyitĩrĩire kuma o hĩndĩ ĩyo, irathimo iria megwatĩire kuma o hĩndĩ ĩyo. Na kwoguo na tũkĩrora Solomon
tukamurora hihi na njira oyo ya gukorwo na atumia ingi, Solomon yari maundu manene muno ekire. No ngithoma thiini wa mbuku ya Kings ni ukuona Mwathani ni amwirire ona gutuika ni wandakaria ni kurehe aka ageni, contrary to what I had guided you before. Ndigwaturania Israeli during your reign. No Israeli no ngamiaturania, ndigari main gukorwo wi bururi uri ogatiga riria ukarikia wathani waku. Ririkana Solomon yoete wathani kuma David. Na kwoguo ri Solomon riria pasire over aharagiriria ihinda riria andikaga maundu maya ri, andikaga maundu maya nigetha ahariririe Mũriũ. Endaga ahariririe Mũriũ Rehoboam nigetha akoya o agatake over leadership ya bururi wa Israeli. No Solomon ari na guoya, tondu Solomon ni eciragia Ngai ndakariria Mũriũ Rehoboam uria amwaririe. Uririkane riria Solomon oririe kwenda ki, Solomon ni oigire we ekwenda ugi. No nionaga such an opportunity might not arise. Opportunity teno no koneka na nigetha ahote Mũriũ ahote kwaririo ni Ngai na nigetha oe leadership ya bururi wa Israeli. Tondu kiugo gitu gitire hau ri, ndiramuhaririria nigetha mumenye atiriri turaria uhoro wao. Solomon ri ariu, na kwoguo Solomon ni ariirie Mũriũ. Tungirora muhari wa mbere iroiga my son, na ibuku riri ria Proverbs riripitite kiugo my son, Mũriũ wakwa, maita 23. Arageria Mũriũ niki? Tondu nioi Mũriũ ni egutungana na moritu maingi. Na tungirora kiugo kia Ngai nituonaga ihinda ria Mũriũ agiatha bururi wa Israeli, the United Kingdom of Israel, niguo ya breakire igithie north na igithie south. Mwena umwe ukioyo ni Jeroam, no umwe ukioyo ni Rehoboam. Tondu Ngai ni oigire bururi ucio no ngautinia icunje igiri ni tondu wa mitugo yaku, ni tondu wa kurehe. Riria Solomon yahikirie atumia acio ni mamuguciriirie kwambiriria gutungata Ngai ng'eni. No tukona thiini wa maandiko ma Ngai ati o haria kiambiriria verse 1 ni ra identify ibuku riri riandikirwo kana riandikirwo ri ibuku ria ugi, nigetha andikaga ibuku riri nigetha aririe Mũriũ. Na tungithie muhari wa 8 ni tukuona akiaria uhoro wa my son. Uthikiririe utaro wa thoguo na ndukanariganirwo ni morutani ma maituguo. No muthiri muthenya wa rucini riria tugwiciragia uhoro wa kiugo giki ri, ni njuririe andu anini atiriri, hihi we ukuaga baba wanyu atia? We ri ukuaga mamu wanyu atia? Mahinda maria watua kurora aciari aku ri umonaga atia? Ciana citu matuko maria turatura itubatithitie maritwa tugetagwo Mzai, Mathi, Buda, muthe agetagwo Buda. Na nejugire even me na my son no munini no ni ekunjita ni mundu wa kunjita Mzai. Na ngimuria ate wauga atia? No ndiatindire ngimuria tondu riri uguo niguo ciana iria iragikura mahinda maya hihi irona wega ciete aciari. No ngamoria atiriri, ona riria mugwita aciari anyu maritwa macio ri, ni mwirutaga na maundu maria magereire, maundu maria maramwariria ri ni muthomaga namo, na nigetha rucio rwa ciana icio rukagacira. Na rucio rwa ciana icio no rugacirire ni tondu wa ugi uria ithu aciari, na ngeria uhoro wa aciari ndiraria uhoro wa muciari wa muthuri na muciari wa mutumia, nigetha ithu turi aciari ri tuhote kuruta ciana citu, tukorwo na mahinda na ciana citu nigetha mathome kuma kuri ithui. Solomon arora ni amenyire Rehoboam ni erekeirwo ni maundu maritu, tondu uhoro wa wathani ti uhoro muhuthu. Na nionaga riria akoya reins of power in Israel, ihinda riu nirigakorwo ri iritu muno, na nigugakorwo na challenges nyingi that will come on his way. Na nikio amwirire Mũriũ wakwa, listen to your father's instructions and don't despise
your mother's teaching. Ciugo ici ciandĩkagwo irorereirio we. Na nĩ wega rũcinĩ nĩ tũkũroraga rĩrĩ. Maathani-inĩ ma Ngai rĩ. Maathani ma Ngai marĩtie ũhoro wa tĩa thoguo na nyũkwa. Na rĩathani rĩu no rĩo rĩna igai. Nĩgetha matukũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ. Githĩ tiguo? Maathani moigĩte. No Solomon ndaribaire mũriũ kũrĩ rĩathani rĩu. Honor your father and your mother. Amũribaire to hear the teachings, hear the instructions of your father. Thikĩrĩria, not honor, titĩa thoguo na nyũkwa. Amwĩrire thikĩrĩria. Na ndaririkania anake na airĩtu arĩa tuma nao haha atĩrĩrĩ. Hena ngũrani ya thikĩrĩria, hearing and honoring. Rĩrĩa mũndũ ekũona ithe rĩ, no age gũkorwo arĩ na physical presence. Kana rĩrĩa mwana akũona aciari rĩ, to nginya akorwo na physical presence. Mũndũ nĩ aonaga mũciari, mostly kũona mũciari nĩ kuga atĩrĩrĩ, aciari manoka marĩ arakaru, na thoguo agakũnegenia, no ũkona handũ ha kũmũcokeria, ndũkwenda kũigua marĩ araria, ũkehera kahoro, ũkehera, ũkamuona rĩrĩa atarĩ mũrakaru. No ũhoro wa hearing nĩ rĩrĩ, no nginya ũikare hau. No nginya ũikare hau, ũthikĩrĩrie and you reason with your parents. Na nĩkĩo na andũ anini arĩa marĩ service ĩno ingĩenda kũmũririkania atĩ nĩ harĩ bata as much as you honor, because that is the law. Harĩ na bata wa gũthikĩrĩria mũciari na nĩgetha ũgae ũũgĩ. No tondũ gĩthomo gĩkĩ aciari nĩ ithuĩ aingĩ rĩ, nĩ ngwenda tũtige mũno kũrora maũndũ marĩa madirectĩtwo kũrĩ Rehoboam. No tuone Solomon na mũtumia wake ũrĩa waciarĩte Rehoboam. Na tuone nyina wa Rehoboam. Nyina wa Rehoboam etagwo Naamah, that is Naamah. Now, nyina ũrĩa waciarĩte, na ũcio arĩ mũtumia ũmwe wa arĩa 700 tondũ ũcio akĩrĩ wa mbũri. No, nĩ wĩyũragia. Ta ũguo tũigue kwĩna bishop wĩna 700. Ũhoro ũcio githĩ ndũngĩkorwo wĩ mũritũ mũno. Mwaka nĩ wa thikũ cigana. Nĩgetha wone ũhoro ũyũ nĩ mũnene. 365. Koguo ĩno nĩ mĩaka ĩno, gũcera mũciĩ ũcio ũgacera mũthenya ũmwe nĩ mĩaka ĩno. Ũkĩithĩria, ũcoke kwĩna angĩ 100. Ũhoro ũcio ũngĩgeria kũwĩciria nĩ mũritũ, no hau tiho tũrĩ. Ũhoro wa Solomon tũkĩũrora na tũrore kũrĩ nyina na ithe aya marerwo Rehoboam arerwo athikĩrĩrie nĩgetha agĩe na ũũgĩ wa ũrĩa agatongoria Isiraeli. Ũmũthĩ kiugo gĩkĩ kĩraria ũhoro wa ithuĩ. Ciana ithikĩrĩrie we wĩ ithe wao na ciana ithikĩrĩrie we wĩ nyina wao nĩ tondũ wa mũtũũrĩre ũrĩa maratũũra, ũrĩa magũtũũra na mũtũũrĩre ũrĩa ũmerekeire. Tũkĩrora mũtũũrĩre ũrĩa werekeire ciana citũ rĩ, merekeirwo nĩ mũtũũrĩre ũhana atĩa? Merekeirwo nĩ thĩ ĩihũrĩte magigi, thĩ ĩihũrĩte maũndũ moru, maũndũ ma ũrathoni. Mũndũrũme arawokũthe ayo agũre mũndũ mũrũme ũrĩa ũngĩ magakomanie. Mũirĩtu arathiĩ ahikie mũirĩtu ũrĩa ũngĩ makambie mũciĩ. Na nĩ njugire kĩroko atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩaga president wa kũrĩa Uganda nĩ ũndũ ũmwe. Oigire mũndũ mũrũme ũrĩa ũkahikia mũndũ mũrũme akamatwara njera na akamaririzi maciara. Na akiuga ona mũirĩtu ũrĩa ũkahikia ũngĩ nĩ njera kamĩtĩ. What a joy. Why can't we have such a declaration in our country? No rĩrĩ tũrarĩrio nĩgetha tũharĩrĩrie ciana citũ in such an environment kũrĩa andũ maratũgĩria maũndũ ma mũthemba ũcio. Kũrĩa andũ maratũgĩria atĩ ciana citũ nĩ igũthiĩ kĩrabu kũruta nguo mainagie mwĩrĩ na gũkũ thutha arũme makĩhũraga rũhĩ. Mau nĩmo maũndũ marĩa merekeire ciana citũ. Na ndoiga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ tũraharĩrĩria ciana citũ igĩthiĩ mathukuru. If today you look at any TVET institution kana ũrore university yothe,
next to such a university gutire hindi gutakoragwo na mbirira cia guthika dreams cia ciana citu iria turatwara cukuru. Thukuru uria tukuhiriirie muno haha ni wa Kiambu National Polytechnic. Ndigwiciria andu aria mumaga barabara eno mugathie mutioi maundu maria mari haria Kirigiti na itura riu riothe maundu moru na maundu me magigi marekwo ni ciana citu, na kou nikuo cioneki ciao ithiaga ikorira, kou nikuo manyuaga ndawa cia kurebia, kou nikuo mathiaga makagia na uhoro wa mitugo ya kwendia mwiri, aria angi makaga gukwira kuo kuruta mahuna maundu maria mangi methithi. Woka ha Kenyatta University HKM Kamae, kou nikuo na warutwo aria mari university hau maturaga. Ungioka kuria gwitu he town ye haretagwo Kimbo, na kungi hau tuturaga turwaga na kuo gwitagwo Back Street. Ciana irenderio bangi, ikenderio njohi na ndawa cia kurebia na maundu maingi. Uthie Kenyatta University, uthie Jomo Kenyatta University, uthie kuria Thika he gicagi gitagwo Runda, kou ni Sodomu, gutire mitugo ithino itekagwo. Uthie Nairobi kuria Ngara ungithie Fig Tree, kou ne kuo gicagi kiria dreams cia ciana iria ciothe irathoma Nairobi kiuragirwo gikuagira. And this is what is happening in any learning institution. Na rimwe riria kuria NIBS tukwariria arutwo ni ndiuragia atiriri, thukuru uria utari strong in values and morals na makuhota gukairuruka na mere ciana ici maundu ma ni moru ri na ni mekumanina ri, how bad is it? No riri tugicoka haha ni atiriri, ciana citu turacihariria muturire wa muthemba ucio, challenges iria maratungana nacio. Kuria mundu murume wina miaka 70 ndari na thithi ya guthie kuhutia mwari munini, a granddaughter wa miaka 20. Mau ne icio nicio challenge iria ciana citu iraface. Kuria mutumia wina mbeca nyingi muno na ari na miaka 70 araiga mwana wa mwanake wa miaka 20. Riria ciana citu ika approachwo ni sugar mummies taya ri matari na wisdom ri makamacokeria atia kana no mutoka makaingira to ni mona wi mwega. Mathani agocwo ai niki giatuma mukiri oguo kana niguo mukiraga hai kiria gigatuma mwana uyu ahote kuga cari wisdom we wagakorwo arutite ku, na nikio twagirirwo ni kwiyuria ithue turi aciari ri tukiaririo ni buku ino ri that listen to your father's instructions. We challenge we muthuri we giikaro giki as a father, what kind of instructions do you give your son? What kind of instructions do you give your daughter? Ni instructions iriko icio heaga moro guo, ni instructions iriko icio heaga mwari guo. Umuthi uyu na ni muyu horo uri wama, ithue turi arume maundu maria turabundithia ciana ni maundu mamwe matari na njira. Tumonetie tucokerere ngai cia Gikuyu, tukameranga ni kuri ndathimi, tukamera riu ni twagirirwo gucokerera, we go back to the roots. Nake ngoma riria tua kumathingitha tugatura turiraga tondu ciana ici irakoma mutaro. Mwana uyu mwanake aranyua akanyua tiri, nie nyumete Gatundu na ndamwira hindi wenge kuria gwitu ru kwina gacohi karendio getagwo ngui. Gacohi gaka ni gukunurwo karakunurwo, no ndiraigwa gutiri ungiringa gicuve wa kunura magayanaga marieri na magayana marieri makiinuka, mundu ainukaga akuite mubuto, anyitite mubuto oguo anya riu ukeuria na guku thinoga gukiri kindu tondu mubuto ndungikinyita na wikire uguo niguo marainuka. Njohi yo ndirendio Gatundu South wiki, irendio across the country. Neno nio mitugo iria turerwo ithue turi athuri, we give our sons instructions. Tugerie kuonia mwana atiriri, wewe mwana wa mundu murumeri, u niguo muikarire wa mwana wa mundu murume. Muthenya ungi ndirathire kwariria ciana na guku Machakos, in an Anglican church diocese ya Machakos, na twina youth acio twarikia tukinyua cai hau. It was an evening, yari conference maikarite thiko cigana ona ya kayo. Majiraga haria ngiuria iretu niki kiragiria mahike, makinjira matingigurwo ni Serelak boys.
Serelak boys. Icio acio ni arume, acio riu maronania ni arume matari, matire kiene o mundu murume oro uguo wa guikio oro uguo. Ngeuria atiriri na ngoro. Is it an indictment to us as men that we are also Serelak fathers? Ati tutingehota kurera mwana wa mundu murume, mwana wa mundu murume ukurugama ta mundu murume, because we as fathers, we have failed to become a role model. Mwathani ni aratwariria na agaturirikania atiriri, we have to give our children instructions. Na nigetha morito maria magutungana namo, murutwo athiaga thukuru wa driving, agakora instructor, akamubundithia na akamuonia even ohoro wa safety vara, akamuonia maundu maige makonie mutoka. Nigetha muthenya uria wogwati ugoka ri, uria wabundithitio ni instructor ni uka-apply. No korwo ndwathiete guthoma ugi ucio ndungiri naguo. And therefore, as men, ona tukiugaga, na nindamwire hindi wengi ndari haha, kiugo kiria ithuĩ tũrĩ aciari twĩgwatĩtie ũhoro wa kuga ciana cia matuko maya. Na ngĩmwĩra ũhoro ũrĩa ũrĩ wama nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ matuko marĩ maciara ciana. Ciana no mũthĩ iciaragwo nĩ arume na atumia. Ithe tiguo? Matuko nĩ marĩkũ mau maciarire ciana ici maya twĩgwatagia? Nĩ tondũ it's because of our failure as parents. Nikio turenda gucaria ndũĩ kiuga mutwarwo nĩ rũĩ-rĩ atũraga enyitagĩrĩra mareru. Turageria kwĩnyitirĩra mareru rũĩ. No, the fact remains, we have failed as parents, and more so as fathers. Nikio ciana citũ iraga confidence to express themselves. Ikaga confidence ati ona haha kanitha-inĩ mwana wa mwanake agĩcario oige Bible verse. No nginya mutungatĩri oige riu ndikwenda iritu angi, ngwenda mwana kana gaka hĩ. Arume aingĩ haha tũgĩkũra, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ njamba, nĩ ithuĩ twoimagaragia iritu aitũ. Angĩkorwo niĩ ngĩkũra nĩ ngorete ũguo rĩ, ona thuri makĩrĩ haha na nĩ ũkwĩkĩra thuri aingĩ akũrũ gũkĩingĩra rĩ. Hĩndĩ ĩyo mũndũ mũrũme, mwana wa mũndũ mũrũme nĩ onekaga, na nĩkĩo Gĩkũyũ kĩoigaga gũtirĩ wĩka hĩ ũtakarigwo mũtwe. Mũthĩ ũyũ nĩtugaga gũtirĩ wĩka hĩ ũtakarigwo mũtwe, no tugire gũtirĩ wĩka iritu ũtakarigwo mũtwe. It's a shame. Gĩkũyũ kĩoigaga ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩkĩoĩ mũciĩ wĩka hĩ, na nĩkĩo na iritu atumia, mũtumia mĩaka ĩyo angĩagire gũciara mwana wa kahĩ nĩ onekaga ta atarĩ mũtumia ũkinyanĩire, na mũndũrũme akaheanaga reasons cia gũthiĩ kũrũrana kũu nja nĩ tondũ mũtumia ũrĩa nake nĩagire kũgĩa kahĩ. Nĩguo inyuĩ mũnĩ mwaiguaga ũguo kana no niĩ ndaiguaga? Ndũĩ athuri aya no nginya tũgakĩmacokia na mũciĩ hanini kũrega gũka kiumia. Anyway, mwana wa kahĩ matuko mararĩhwo ararĩ mũndũ ũrarĩ mũtĩĩku. No ũmũthĩ ũyũ o ũrĩa maũndũ marathiĩ, arũme aingĩ tũgathiĩ tũkiumaga mũciĩ, arũme aingĩ tũgathiĩ tũkiumaga mũciĩ, tũkaga gũkorwo tũrĩ mũciĩ, na nĩgetha tuonie tũhe ciana citũ affirmation. Affirmation nĩwe buildaga self esteem ya mũndũ. Na affirmation rĩ, nĩ mwana oima thukuru na mathabu anyita 14 kwa 100, 14%. My son, you can do it. This one might not have been you, but you can do it. I see wisdom. I see a lot of knowledge in you. No nĩ aciari aigana haha ũmũthĩ, na mũno ndĩraria haha ndĩraria rĩu thaa ici arũme, mangĩheana a record of their children in school. Oige niĩ Njenga ingĩthiĩ kwĩ mwarimũ thiaga na vairo ya my son, ngarora tũkarutia, aingĩra kĩrathi kĩa grade 1 ũũ nĩguo performaga mathematics, na rĩu twĩ grade 3 ingĩcora ngiravu no nyonire nĩ thĩ arathiĩ. No arũme aingĩ taito nĩcio tũigĩte, nĩcio cia bata, na hau ũmĩkaga sure password akorwo nĩ ũrĩ kanyamũ ciĩkĩrĩtwo a matrix, x squared plus 4 minus y, atĩ mũtumia ona angĩgeria kũhingũra hau ndangĩtoria. Aingĩ aitũ vairo iria twĩnacio nyũmba, korwo wĩ mũrĩithia wa ng'ombe, nĩ rĩrĩa ng'ombe yahetwo ndume yaciarire kĩ yumagia iria rĩigana atĩa. Kũu nĩkuo twĩkĩrĩire mũno biacara itũ. Kamau akombire
oigete akari hari na ndari ari ha wengie goka kuna ndurari na tondu hau niho future itu iri na tugacoka kurira riria matuko mathire ate ciana citu ni ciorire na ciorire tondu riri we were not there to give instructions. We majored on the minor and minor on the major. Ithe tigu athuri mwathani agoco athuri mwathani agoco athuri athuri tugatiga maundu manene tugatiga mothe turugire Jesu. Athuri tuli andu ega muno na mwathani ni atwiriire muoyo toni oi tuli andu ahuthu no ni ngwenda uhuthu-ini witu twicirie ni ndina miaka 20 guthomithia NIBS na miaka ĩyo yakwa ya guthomithia ni nyonete aciari makirira na makarira kiriro kinene ni tondu wa ciana ciao no cio niguo tumite njikirire muno uhoro wa kumathia ugi ukonie ciana citu. Ekei turorie maitho maitu kuria kuri na bata. Ni wega muno kuiga mahiu mega, ni wega kuthondeka biashara njega, no muririkane Nelson Mandela na aria manathoma ibuku riake. Nelson Mandela ni aririe ati he has been a world icon, but if there is one thing he regrets, ni ati he lost his family. He might have been remembered all over the world, but he lost his family. The late Wangari Maathai professor, on her deathbed, nioigire that the only regret she has ni ati ni abandonire ciana ciake. Weli, when we shall be, me and you, on our deathbed, tukoiga atia ni atia twaregire gwika twagirirwo ni gwika. Ihoya riakwa ni ati mwathani atuteithie ona kuria tutigite gwika, mwathani atuhingure maitho, mwathani atuhingure maitho. Buku ino ni aritio horo wa muthuri in a big way that son, listen to your father's instructions. Remember, you get the don't despise, and therefore it gives a lot of prominence on the father's instructions. Muthuri ni wagirirwo ni ku instruct morio ni tuthie kanitha, and by extension your children, not ikomane sadaka na wewe itoro na ni wamane sadaka ukamonia kanithani haria witoro ni moi haria uigagirira mbeca. We muthuri we ni wagirirwo ni gukorwo ugikomandi blessings kuri ciana ciaku magicoka thukuru ta rucio, ukire tene no maigirire moko no marigicirie na thakame ya gaturume magicoka thukuru. Muthuri ni wagirirwo ni kuhoya tondu Kristo oigire ota uria ari we mutwe wa kanitha, so the man is the priest of your home. No athuri tungirwo tuhoere irio, tugaga irio ihoyagirwo ni aria marugire. Tara muthuri ucio ngimuriganitie na urore wega umwihuge tondu riu no akuguthe, umurie na ungiona te ukugutha wehere, we ni uhoyagira irio. Aige tutihoyaga ni ndirikana nithiite na guku Gatanga mathiko, muthuri na ngoja muthuri ucio ari o muthuri wa kanitha, gugiuka kurikirira gugituika irio ni ikuhoywo. Uhoro ucio no aheire muthuri ucio thina muno, na ari o muthuri wina matuko, ni muthuri gwiciria who was in his 70s, na kiuga turume matihoyagira irio. Koguo arikia akiurio ni mutungatiri urari hau na ndunahoera irio, arume matihoyagira irio. Nyina wa Kamauka akimunengera kamero, na muthuri ucio ni arakarite muno. You can see the anger on his face. Na ndikumuhenia onanie ucio riguo koragwo ari witikio wakwa ati mundu murume ndahoyagira irio. No riri ekei tumenye turi arume, ciana citu ikumenya uhoro wa guthoma kirikaniro kia Ngai, because we have accepted as men to sit as priests in our homes. Ino neo wisdom iria ciana igukua kuma kuri ithuĩ.
kiria gitumaga hindi wirwo biacara ciao ni matheremaga maturaga moimaganagia na ciana ciao makamatwara biacara-ini magathoma na makona. Ithuĩ nĩ atĩa twĩkaga na ciana citũ nigetha ithome kuma kũrĩ ithuĩ. Nĩ njĩrĩga gwĩta anake tondũ nĩ tũmetaga kũrĩa gwitũ NIBS o tamu tukageria kũmarĩrio semester ĩtagwo men conference na ũkagwo nĩ arũme atheri. Nĩ ndarĩ na kĩũngano kĩnene mũno kĩa anake ta 2,000 arĩa marathoma kothi itiganĩte kũrĩa, na arake acio twarangia nĩ ndacokire ngĩmoria atĩrĩrĩ manjĩre who is their role model, and I wanted really to see ngĩmoria atĩrĩrĩ as many as of those who could raise up their hands and say that their fathers are their role models. Raise up your hand and you come here in front. Mokire anake ana. Tecio no mangĩenda maithe mao matuĩke role models. Of course there are some who are brought up by single parents. No urenda ũnjĩre thutha ahe arũme 2,000 othe ana no mareragwo nĩ maithe mao. 1,990 na kĩndũ nĩ mareretwo nĩ manyina mao matheri. Na kwoguo twĩyũria atĩrĩ nĩkĩ kĩngĩgiria ciana citũ merirĩrie gũtuĩka ta ithuĩ tũrĩ arũme. Kĩu nĩ kĩũria ngwenda kũmũtiga nakĩo. Biblia nĩ yarĩtie ũhoro wa don't despise your mother's teaching. Manyina ma ciana nĩmo marĩraga na makarĩra mũno. Gĩkũyũ tene kĩoigaga ithũmba nĩ igacoka na manyina mao rĩrĩa makaingatwo. Githĩ tiguo? Kwoguo gwatuĩka atumia magathiĩ nĩ magathiĩ na ithũmba nĩ arĩa matuĩtwo na kũrĩa. No hĩndĩ ĩyo kuonanagia atĩrĩrĩ gĩkũyũ kĩaragia ũhoro wa ruo rũrĩa mũtumia ambĩaga rĩrĩa maũndũ mathiĩ ũru. Ndĩna mũtumia ũmwe a senior person na ndikũgweta rĩtwa tondũ no akorwo oĩkaine because he is a senior person in this country. Mũtumia ũyũ nĩ aingatirwo gwake and she is a professor in one of the big universities in this country. Na aingatirwo tondũ wa mũriũ. Na nĩ agereire ruo rũnene mũno na mũthuri wake amũtigire na akĩmate tondũ wa mwana wake. Gũkorwo mwana anyitĩte abi na mwana ũyũ athiĩ athomete university 4 nĩgetha agacoka gũka NIBS gũthoma journalism. 4 universities. In fact not a B, he had a B+. He was doing law in one of the local universities here. Akiuma agĩthiĩ Eldoret kũrĩa gũthoma ciothe akĩfail nĩ tondũ wa drugs and substance abuse. Mwanake ũcio na agĩũka NIBS guoko kwa inainaga nĩ niĩ ndamũiyũragĩria form. No ngĩra nyina I can see hope. I can see a journalist in your son. No mũtumia ũcio mwanake nĩ ararĩkirie. In fact in our last graduation nĩ arĩkirie na mamu wao nĩ ndamũheire kanya ga kwaria ũhoro ũcio nĩa. Na njuge atĩrĩrĩ mwanake ũcio nyina maririe na ithe rĩa mbere na mũthuriwe rĩa mbere. Mwanake ũcio akĩgraduate thutha wa gũteo of almost 4 years. Atumia rĩrĩa mũkwĩrwo be teachers to your children, please take this role seriously. Tondũ ithuĩ arũme maũndũ mangĩrema na maũndũ mangĩritũha ithuĩ nĩ tũkoragwo na ũhũthũ wa gũthiĩ. Na ndũkanae gwĩciria mũndũ mũrũme mũthuri ũcio mwĩ nake aikaraga kũu atĩ tondũ nĩ akĩte. Mũthuri ũcio gũthiĩ nĩ ta kũbucia kwa ritho na agakombore. Ambie hau kĩndũ hatarĩ 0. Ũguo nĩguo arũme mahana. Aigua mũtumia tondũ rĩngĩ mwahota gũkoragwo mwĩcirĩtie atĩ tondũ gaka gathee nĩ gakire na gagĩaka nyũmba nene ũũ na gĩthaka nĩ kĩnene haha kĩu ti kĩndũ mũndũ mũrũme onaga na gũthiĩ nĩ egũthiĩ na nĩ egũgũtiga. Nĩ egũthiĩ na agũtige. Na kwoguo wĩ mũtumia nĩ wagĩrĩirwo ona mũthuri akĩheanaga instructions. When you are called a teacher, ngwenda ũrore aciari arĩa manatwara ciana kindergarten, play group. Na tokora gwitũ twĩna Lizi Wanyuke preparatory school. Nĩ nyonaga arutani acio arĩa mekaga. Mwana ũcio kaga atarĩ ũndũ oĩ. Ndangĩhota nginya kũ pronounce rĩtwa rĩake. Patience ya mwarimu ũcio. They walk together. They walk together with such children.
na mostly arutani acio ICD, they are ladies. Rarely will you see a man. They walk with these children, they train them, they teach them with a lot of patience and with a lot of love. As a mother, where do you exhibit these qualities as you train, as you teach your children? When you na wa ciana ici rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũmabundithagia. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmabundithagia. Maũndũ marĩa ũmabundithagia rĩ, mahana atĩa? We are talking about, in our midst, they are career women. And a career woman who comes back at 6. And you have a house girl. Ciana ciaku most likely. Woka wathiĩ nyũmba kũrĩa igũrũ. Ũgeciria ũrore kana kuma na message ĩkũingĩrĩte WhatsApp. Ũrĩa ũgacagaca-inĩ ũkona tũndũ tũkĩ-pop up kũrĩa TikTok. Waingĩra TikTok thinacara na nuthu ũkũrĩkia thaa 2 na ndagĩka 10. Ciana nĩ ikomire. Ndũrĩ kĩndũ wamenya, ndũnamenya ũrĩa matinda, ndũnamenya ũrĩa magwĩkaga. Tũgathomithĩria ciana citũ kũ. Maandĩko nĩ maratwĩra ũhoro wa availability. To be available for our children. Wangari wa Maathai in her deathbed. Akiuga atĩ kĩndũ kĩrĩa angĩrigret nĩ ũrĩa arerire ciana ciake. Yet, she is a successful woman by all standards. Is a woman that actually is a role model to many ladies in this country. True or false? Ithuĩ rĩ, nĩ tũkoigaga we are successful tondũ ciea tũrĩ 10 mũgumo. Na Dandora nĩ ithuĩ twakĩte gũkaihũra. Indo icio ikagaywo nũ. Na nĩ njũragia aciari ngamoria atĩrĩrĩ, aingĩ aitũ ona tũikarĩte haha kũrĩa mũikarĩte mũtikarĩte indo-inĩ cia aciari anyu. You acquired that wealth because you had a good foundation. Our parents were there for us. Maitũ nĩ arĩ hau agĩtũrera. Baba nĩ arĩ hau agĩtũrera. No age maũndũ manene mũno accomplishire. No ũmũthĩ ũmĩtoka ĩbangagwo gwake agakena. Ithe tiguo. Ithuĩ mĩtoka nĩ ĩkagwo. Nĩ gũkarigwo mũtio weragwo nĩ ũkarigwo. Mũciari wa mũtumia rĩrĩa mũirĩtu agacoka na ũmenye nĩ lesbian rĩ, warora mĩhumbĩre yake, warora. The other day we went to Gafiroine to bury a child at the age of 21 with a lot of pain, with a lot of pain. Nĩ maũndũ marĩa nyina anamuona namo. What a pity. In a party, you wake up in the morning, there was a sleepover of a couple of children in your house, only to find your daughter in bed in a compromising position with another girl. It's in your own house. Ndũkeohera na ndũkerekera mehia macio. Na nĩkĩo ũrona andũ makĩrwara depression. Na angĩ magathiĩ makwakamba keita akaigua I can no longer live with this guilt. Aciari, ekei tuoe ũhoro wa ũreri with the seriousness that it deserves. Even in the midst of many challenges that we are facing as a country. Nĩ njũĩ, and I cannot close my ears or my eyes. Na njuge tũtirabataria gũcaria. Gũcaria no nginya tũcarie. No rĩrĩa wona ihinda mũthenya ta ũmũthĩ wa Sunday, don't take your children magacuhe na mũcuha. Sit with them in the house. Na nĩ njugire kĩroko, as a man, ikara kapeti-inĩ yo mwĩrorere Jim Jamu na mũrũguo. Mukia wa nocio, that modeling clay, that is when you'll get to their space. Because you're doing what they love together. Roimaja mũgathaka and you can understand them. Na nĩ ũkuona mwana ũyũ arĩ na ga challenge. Nĩ ararakara na tua. Ndaikia mũbira mwena ũrĩa, arathrow tantrums. Mwana ũyũ arĩ na thĩna. Mwana ũyũ arĩ na thĩna. No tondũ tũtirĩ kuo rĩ, we are not there. And we have substituted our time with the presence. Wainoka waine na pizzeria nene. Hawaiian yokagera harĩa ndiũ haha Kiambu Road kũrĩa rĩ. Ũgoka na Hawaiian. We ũgeciria rĩu Hawaiian. Nĩ akũri nĩ oka rĩu ciana rĩu nĩ ũguo iraino dadi. Ona gũkĩikio kura hwaĩ-inĩ ũcio we nĩwe ũngĩkua gĩtĩ kĩu. No wega. No wega. No riri. Are you imparting values? Iria igatũma mwana ũyũ
ta Rehoboam rĩrĩa agatura matukũ marĩ na challenges. The values, the morals, the discipline that you instilled in your children is what will make them stand. Ũmũthĩ haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ arũme aingĩ mangĩthio na icera no ciakinya thae mwoguo nĩoĩ atĩ we no nginya inũke. Nĩoĩ no nginya inũke. Why? Because of the way they were taught. There are many ladies here who would go with other women hanging out with their girls, as they call them. No nĩoĩ limits. You know your boundaries. Do we train our children on their boundaries? Tondũ ndigũkũhenia baci no magũthiĩ na ciana icio njaganu. But what is this that will make them stand as distinct? It is the wisdom that they will get from us as parents. Ũũgĩ ũcio ciana ici ikũndũrwo kuma kũrĩ ithuĩ nĩguo ũũgĩ ũrĩa ũkũmateithia to navigate mũtũrĩre ũrĩa tũratũra wĩna moritũ maingĩ na huho nyingĩ iroka gũkua ciana citũ. Ndamũthaitha aciari, ekei tũgĩe na mahinda ma gũshare wisdom ĩrĩa Ngai atũhete na nĩgetha ciana citũ ikoigaga nĩ ciarĩrĩire ũũgĩ witũ. Biblia yarĩtie ũhoro wa that grey hair, you know, na njuĩrĩ ĩyo ĩgakorwo nĩguo ũũgĩ. Ekei tũkorwo na ũũgĩ ũcio atĩ ciana citũ nĩ ikũndũrwo ũũgĩ, nĩ ikũndũrwo lessons ikũmateithia na ithuĩ rĩrĩa tũgakũra, tondũ mĩaka yakinya 70 ona ũngĩthiĩ na V8 iria iragũrwo rĩu new model, it will never give you joy. It will never give you joy. Mũthĩ ũtũrĩ anini mũndũ nĩ ũgĩthiĩ safari rarĩ na Ikuru na akene. No mũthuri wa mĩaka 80 na Ikuru nĩ gagũkenia rĩngĩ, ona nĩ ũkamenyaga kũrĩ ĩrĩ. Tũkoragia mũtumia mami na Ikuru ĩkũ. Twageraga njĩra ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩyo karĩko kambĩrĩirie gũthiĩ. Ona mũtoko ũngĩreherwo nĩ mwana waku mwega atĩa. Gũkena kũrĩa tũkenaga ũmũthĩ tũgĩcitwaraga na gũkũ na gũcindana na gũtwarana ciara. That joy will no longer be there. The joy will remain when you see your children and your grandchildren coming home. Mũgacĩa wikendi ng'ima me kũu twana tũgĩtũha kũu. Kaigua mũrũgu agĩkwĩra aya me Sunday school, ũũ nĩ araigĩrĩirwo moko, ũũ nĩ agathiĩ confirmation. What a joy! Rĩrĩa mwainũka mwera aciari a nyũngũ ithe matikenaga mũno. Na makaigua ona no oke ona arĩ mũkũrũ ta maitũ ũrĩa wĩ harĩa, mwana akĩigĩrĩrwo moko gũkũ kanitha-inĩ, nĩ kuona nĩ ũrũmĩrĩire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kaĩ tũtangĩenda gĩkeno kĩu ona ithuĩ rĩrĩa tũrĩkũra. No mũmenyage ũndũ wothe mwega nĩ ũrĩ thogora. There must be a sacrifice that you have to make as a parent. Tũhingei maitho tũhoe. Mwathani nĩ wega na nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũruta na njĩra nene kũgerera maandĩko-inĩ marĩa maandĩkirwo nĩ Solomon thĩinĩ wa mbuku ya Proverbs 1 mũhari wa mbere nginya mũhari wa 8. Ngai witũ nĩ twagũthaitha, tũrĩ ahũthũ mũrĩithi mwega na rĩmwe no tũkaga mahinda ma gũikara na ciana citũ. No Ngai witũ nĩ twagũthaitha Mwathani, Ngai witũ tuohore na nĩgetha tũgĩe mahinda, quality time with our children. Lord, it is our prayer that you make us available. Mwathani ũtũnine thuti cia kwenda Mwathani Ngai witũ kwĩigĩra maũndũ manene, maũndũ marĩa Mwathani Solomon oigire, it is all in vain, it is all vanity. Angĩkorwo Solomon nĩ atongete na agatonga na maandĩko moigaga gũtirĩ ũgatonga akĩre ũtonga ũrĩa Solomon arĩ naguo, no nĩonire it is just chasing weed. Mwathani tũhingũre maitho maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, tuone that we are only chasing weed in the name of money and in the name of wealth for our children. Na nĩgetha tũcoke mĩciĩ, twake Mwathani mĩciĩ ĩkũrũma, mĩciĩ ĩna mũthingi mũrũmu Mwathani, atĩ rĩrĩa ciana ici itũ iriumagara ithiĩ ikore maũndũ maritũ nĩ marĩhota gwĩtiria moritũ wa mũtũrĩre ũyũ nĩ tondũ marĩ na ũũgĩ. Mwathani tũhe thiĩ na mbere na gũtuongerera ũũgĩ ũcio Baba. Kũrĩa Ngai witũ ũngĩtũcukĩra our ignorance, Mwathani twagũthaitha na twakwĩrirĩra mũno, Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũrekera Mwathani. Aingĩ aitũ Mwathani no tuge we are guilty of this word.
tondu ni twagite gwika uria maandiko maku mwathani moigite. Ngai witũ tũteithie kuhera mehia maya mwathani, na nigetha tutore as good role models that our children will always admire and talk about. Mwathani twaguthaitha ithuĩ twaigua kiugo gĩkĩ Ngai, ũtũteithie mwathani kuhingia na kugarũra meciria maitũ na mĩonere itũ ya ciana citũ mwathani. Twaguthaitha Ngai ũtũigue nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, no tũrekere kũrĩa mwathani Ngai witũ twagĩte gwĩka ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ twahoya ona twetĩkia, amen. Ndũmĩrĩri ya Mwathi, haleluya, nĩ yahoreirwo ũmũthĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Ngai, haleluya, atũrore Jesũ tũre. Let's appreciate the servant of the Lord, Jenga. Thank you muno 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 ni undu wa gutwarĩria ũhoro wa ũreri na ũhoro wa mũikarĩre Jenga, na Ngai arogĩtũteithia toguo watũhoera. Ndenda kwaria nigetha ndĩmũririkanie nĩ nyonete nĩ tũrakorwo na thĩna na ũhoro wa kũhotha. Kĩrĩa gĩtũmaga wa Steve maige, let me be very practical. Tukĩhotha haha rĩmwe nĩ ndĩrona tukĩhĩngĩcĩka. Angĩkorwo ũikarĩte mwena ũyũ Jeff maikarĩte, ithuĩ ndũkĩagĩrĩire kũhothera mwena ũyũ na ũcokere njĩra ĩrĩkũ? Ĩno. Angĩkorwo wĩ mwena ũyũ Lois arĩ, ũhothere kĩondo gĩkĩ na ũcokere mwena ũcio. Kũmũririkania nĩgetha tũthiĩ wega. Ngai tũheo rwĩmbo. Cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo, Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrera magetha maitũ, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrere, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrere, tũhande riũa-inĩ ona ceruru-inĩ ona kũrĩ matuka na kwĩheho, twarĩkia kũgetha na wĩra wathira, tũkamũrere magetha maitũ, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrere, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrere. Aendei Jesũ na mũmũremere, Ona muona thĩna na kĩeha kaingĩ, twarĩkia kũgetha nĩ agatũiyũkia, tũkĩmũrere magetha maitũ, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrere, twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrere, tũhande riũa-inĩ ona ceruru-inĩ ona kũrĩ matuka na kwĩ
Mwathani nĩtwoka mbere ya kĩgongona gĩaku na mũhothi ũyũ wa kwĩyendera Ngai, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho mũno. Matega maya twaruta Mwathani moye Ngai, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũrathima Ngai. Nĩtũiga nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũtũrathimĩte, ona rĩu tũkiumagara rĩngĩ Ngai, nĩtũrahoya Mwathani wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra wĩra wa moko maitũ, na nĩgetha Ngai tũkonaga cia gwĩteithia Mwathani na cia kũrehaga nyũmba-inĩ yaku. Matega maya Ngai, ĩtĩkĩra kũmoya na ũtũrathime rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrugo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Thathai Ngai andũ aya inyuĩ thĩ na araika, nĩwe mwega nĩ agathwo, ithe mũriũ ona roho. Amen. Tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa arĩa matũthomera. Vicar's advisor nĩ mwe akoretwo agĩthoma kũrĩa igũrũ, tondũ no mwarimũ wa Sunday school, nĩgetha akarora twana tũtikanegene, tũmũria arũgame, tũtimwĩrĩgĩte gũkũ thĩ. Tago Mr. Peter Gitongo, kei tũmũ appreciate, thank you so much. Na George rũgama, mũhunjia witũ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega, rekei tũmũ appreciate. Thank you mũno kwaya nĩ ũndũ wa kũgoca Ngai na nyĩmbo igĩrĩ. Rũgamai. Let's appreciate our choir. Ngai amũrathime. Nĩ nyendete rwĩmbo rũrerwo kwĩna mwĩhoko, tondũ twathire Gĩthũngũri twĩna Lois na Rĩrida na Amine na acio angĩ twarĩ nao. Rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo na rũinirwo wega, ikaranĩtie na mũndũ wakundĩte na inaga ndika nĩ roho kana nĩ kĩrĩa nyuĩte, no kuma hĩndĩ ĩyo niĩ njugaga kwĩna kĩ? Kwĩna mwĩhoko. Na nĩwega andũ a Ngai tũkĩinũka tũmenye kwĩna kĩ? Kwĩna mwĩhoko. Maũndũ no mekwagĩra. Thank you mũno once again Jenga for coming o rĩngĩ na gũtwarĩria mũno. Niĩ nĩ wandeithia mũno, tondũ ĩmwe nĩ twĩciragia twagũrĩra ciana mũithikiri, nĩ twamateithia mũno. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũcokia njĩra, na wambĩrĩria na mũtungatĩri, wathiĩ he Vicar's advisor, ũthiĩte ũguo nĩ tũkũgeria na nĩ tũkũgarũrĩra, na Ngai nĩ egũtũteithia. Na ũngĩenda ũhoro wa gũkĩmenya ũhoro wa cukuru, njenge haha, kana ona mentorship ya mwana waku, njenge haha. No ndũngĩmuona direct, no nginya ũgerere he mũtungatĩri. Ndũngĩthiĩ atĩ rĩu umie mũkore, ona namba cia thimũ ndũngĩmwĩtia, no ũgereire he mũtungatĩri. No nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũka, nĩ mũrata wakwa na nĩ ũndũ wa ũrata witũ nake. Ũngĩenda ũteithio wake nĩ egũgũteithia nĩ ũndũ wa arata wake na mũtungatĩri. Kĩo ndĩmwĩraga mũgĩe na arata taya Susan, mũgĩe na arata taya. Rĩu mũrata wa mũtungatĩri nĩ ũteithio mũnene mũno kũrĩ andũ aingĩ. Thank you so much. When you go back to NIBS family, kindly take our love and our greetings. Na nĩ tũĩ Ngai no egũkũhe mweke ũngĩ na no ũrĩũka. Amen. Rĩu njuge atĩrĩrĩ andũ a Ngai, kũmũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai na gũtungata kanitha ũyũ na wendo. Kuma Januari, rĩu nĩ mĩeri ĩna, na nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ga program kana ga project twarehire getagwo My Church, na Ngai arakahũthĩra mũno ona gũkĩra ũrĩa tweciragia. Na no wega kũmwĩra My Church nĩyo yohire itĩ ici, tondũ muohi wa itĩ ici nĩ atũrĩhirie o mbeca makĩria ma 100,000, na tũkĩrĩha na he tũrũbaũ tuongagĩrĩra twendekana nĩ ũndũ wa itĩ ici. Na My Church ĩgĩka maũndũ mau mothe. My Church nĩ ĩrahũrire plaster kĩrathi kĩrĩa, CTC ĩrĩa Children and Teen Center. Rĩu twĩ kũrĩa igũrũ tũrekĩra terrazzo, na no wega kũmwĩra terrazzo ĩrahũthĩra more than 800,000, na Ngai nĩ araheanire kũgerera kwĩ My Church. Nĩ ndamũcokeria ngatho. Amen. Wanaikĩrĩria amwe maratwĩkire ageni, marahoya arata ao, o kĩu kĩnini tu 50, 100, inyuothe
Ngai nĩ aronire. No korwo mũtungatĩri ndanona, no Ngai nĩ aronire na Ngai nĩ ekũmũrathima. Rĩu nĩ twamba kũhinga ũhoro wa my church, to meciria maitũ mothe na mahoya maitũ mothe rĩu me mweri 18. Na nĩ ithuothe tũrĩ ageni mũtongoretio nĩ mũtungatĩri on 18th of May. Ngai atũteithie na atũrathime na nĩgetha tũka-raise mbeca icio twerwo nĩ wa Ngai 6.2 million na nĩgetha tũrute wĩra wa Ngai. Koguo niĩ ona no njĩkĩre hinya. Rĩu matũũra nĩ matigagwo every Sunday. Matũũra nĩ matigagwo every Sunday. Nĩgetha andũ magebanga, makahoera mweri 18, ani mũndũ uma na gĩcunjĩ akaneana kana akaheo pay bill nĩgetha agatũma nĩgetha tũkona success ya fundraising ĩno ya May 18. Koguo my church nĩ twamba kũrũgama. Na tondũ he andũ marorĩtie magatuĩka ageni, rĩu nĩ tũkaria ũhoro wa my church na kũu June. Arĩa marorĩtie nĩ megũtuĩka ageni, rĩu tũkaria ũhoro ũcio na hau June, koguo no tũkamũhe mweke. Ngai amũrathime. Amen. Kĩrũgame rĩu tũhoe, mũgĩe na thaa 8 njega, mũgĩe na kiumia kĩega, andũ a Berea, tũcemanie kwa Mama Joan nĩgetha tũkĩgĩe na gathering ĩrĩa twĩtĩirwo. Nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũranagia na Jesũ, nĩ kĩrathimo kĩingĩ na thayũ, gũtũranagia hamwe nake, tũre nake, na ndikonaga mogwati, tũre nake, jikarage moko-inĩ make. Kĩra ngatho citũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe igongona rĩega mũno Mwathani. Kiumia gĩkĩ Mwathani kĩa mũthia thĩinĩ wa mweri wa April, ona kũrehe Mwathani ndungata yaku Njenga nĩgetha Mwathani atwarĩrie na nĩgetha Mwathani mũikaranĩrie witũ na family citũ na mũno na ciana citũ Mwathani wagĩre nĩ ũndũ wa rũciũ rwao Mwathani rũrĩa tũĩ nĩ rwega na nĩ rũkagacĩra. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kũrehe andũ aya othe ndungata ciaku Ngai. Thengiũ nĩ ciumia icio ithatũ Mwathani ciana citũ cirarĩ rũtha na rĩu Mwathani nĩ magacoka cukuru kuma mũthenya wa rũciũ. Nĩ twamahoera Mwathani arĩa me university, nĩ twamahoera Mwathani arĩa me college, twamahoera Mwathani arĩa me secondary, twamahoera arĩa me primary, arĩa me cukuru cia gũkoma. Ngai magĩthiĩ ũgakorwo hamwe nao, nohe ciana citũ tha cia njĩra-inĩ magathiĩ wega na magakinya wega, no mahe tamu ĩno ya kerĩ ĩna kĩrathimo Mwathani. Ona arĩa me day schools, arĩa mathiaga rũcinĩ na magatinda cukuru na makainũka hwaĩ-inĩ, ona twana tũnini Mwathani tũrĩa twĩ daycare, ciana icio ciothe Ngai ũgakorwo hamwe nao. Nĩ twahitha ciana citũ Mwathani harĩwe, gũtirĩ mũbango wothe wa ngoma kana wa mũndũ. Ngai ũgũikĩrio ciana citũ kũgacĩra, tondũ Ngai nĩ ũkũmateithia, nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmahitha na nĩ ũkũmahumbĩra na ithagu rĩaku. Kĩrathime aciari a Mwathani amwe me haha na matuĩ Mwathani ũrĩa ciana cigacoka nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Ona angĩ Mwathani matirĩhĩte school fees, ona angĩ Mwathani mena balance ya tamu ĩrathirire. May you provide for your people, tondũ Ngai wanaheana nĩ tũĩ ona rĩu no ũkũheana. Kĩrathime andũ aya, kĩrathime mĩciĩ yao, kĩrathime mawĩra mothe ma moko mao, kĩrathime kanitha wa St. Peters, kĩrathime bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Tũrathime ithuothe Ngai nĩ twagũthaitha. Na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai, moko-inĩ ma Ngai mega nĩho ndamũneana. Aromũrathima, aromũtirĩra gĩthithi, arotũma ũthiũ wega wake ũmwarĩre, na Ngai aromũtũngagia mũnyaka wake mwega. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo, Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, kĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie nake agĩe na kiumia kĩega. Amen. Tukĩheagwo rwĩmbo rwa kuma. Nĩũha